Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno negeretie
njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera Tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera Get
nitwagutia na nitwakwambararia hwa-ini wa umuthi, twakunenehia na twagutugiria muno ni undu wa tha ciaku na ni undu wa hinya waku na ni tondu wi Ngai. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire hinya ungi ukirite ucio waku, we wa kugocwo, we wa kwambarario na we wa kunyihirio. Ndagutia, ndakwambararia na ndaguthathaiya ni tondu we wi Ngai hamwe na ithui. Gutire Ngai uhana tawe, gutire hinya ukirite ucio waku, we wa gutio, we wa kunyihirio, we wa guthathaiyo monogocini ciaku ni tondu wi Ngai, we Ngai wa kwambarario, we Ngai wa gutugirio. Thani ciaku hinya ni waku, hoti ni waku, ndatia hinya waku, ndatia kiugo giaku, ndakunenehia we gaturume kari riri, we Ngai mwene tha, Ngai mwene hinya, we wikarire giti giaku gio thingu na gio theru, niwe ndathathaiya, niwe ndambararia hwa-ini wa umuthi. Ngikunyita ugeni ukorwo wi hamwe na ithuĩ, nginyita ugeni Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ, na nigetha mutura muoyo tungata wa muthenya wa umuthi tuurute o ta uria ungienda naguo gukinyirira na mutarariko mwega uria ungienda gaturume kari riri, tukihoya gutherio na kwamũrwo niwe mutura muoyo ni tondu we wi Ngai. Kuya kuririkanwo niwe na njira ya mwa na njira ya magegania gaturume kari tha. Ngai wakwa tukuhoya guguthathaiya o uria we ukienda, uthaithwo uria we ukienda mutura muoyo, uthaithwo Ngai wakwa na njira yothe, na nigetha mutarariko gukinyirire uri mwega gaturume kari riri. Jehova Ngai wakwa, huthira ciana ciaku o ta uria ungienda mutura muoyo, akiri uhaririirie muthenya wa umuthi. Ngai mwene riri, Jehova gaturume kari uhoti, Jehova Ngai wakwa utuike wa kurengereria ciana ciaku iria ciguthikiriirie utuku hwa-ini wa umuthi, zikienda kuigua kuma kuri we, zikienda guguthathaiya na gukumatha o we wiki Jesu Kristo, tukienda kuhuthirwo niwe na kwaririo niwe ni tondu wi Ngai. We wa kugocwo, we wa kwambarario, we wa gutugirio, we wa guthathaiyo muno Ngai. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire hinya ungi ukirite ucio waku, we wi Ngai hamwe na ithui, we wi Ngai thayo witu, we Ngai hinya witu, we Ngai gikeno gitu, we Ngai uhoti witu. Nitwagutia, nitwakwambararia, nitwakwenyihiria, nitwagutugiria. We Ngai niwagiriire kugocwo, niwagiriire kunyihirio, niwagiriire kwambarario, niwagiriire guteithio ni tondu wi Ngai. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Ndakunyita ugeni mwiroreri wa Theophilus TV na muthikiriria wa Theophilus FM haria hothe uri hwa-ini wa umuthi, twendei Ndiku cia guthathaiya Ngai. Ndakunyita ugeni utwarane hamwe na ithuĩ, ukatuthathaiye Ngai turi hamwe, ukatuthaithie Ngai turi hamwe, ukatwambararie Ngai na tumunenehie turi hamwe, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ikara hamwe na ithuĩ, ukatumwambararie, tumwĩre nĩ mũtugi, tumwĩre nĩ kĩhoti, tumwĩre nĩ ahotaga, nĩ mũigua-tha, nĩ mũnene, nĩ agĩrĩire kũgocwo, nĩ agĩrĩire kwambarario, tunenehie rĩtwa rĩake, tumũtũgĩrie. Hatiri undu ungi ndire Ndiku cia guthathaiya no kumuthathaiya o we wiki. Tutonye kukuriku muno, twambararie ritwa riake, turinenehie na tuge gutire Ngai ungi uhana tawe. Koguo ni ndakunyita ugeni, nyitanire hamwe na ithuĩ, wĩra mũrata, ũcĩra mũrata, ũhunjie ngumo ĩno njega, ko wi YouTube, ko wi Facebook, share na nigetha Ngai witu aturirikane muthenya wa umuthi na kiria harĩrĩirie, tondu nĩ njũĩ ndaraga metha ĩtarĩ na mũrĩi, tukorwo a kwĩgaĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, amen and amen. Moyo wangu vuma, vuma.
says yes to your will. My soul says yes to your will tonight. My soul says yes to your will. Let your presence be still. Let your anointing and power be released, oh God, in this ministry and among the viewers, in Jesus' mighty name. My God, touch the souls of your people even as we listen to your word this evening. All the glory and honor we surrender to thee. Be thou exalted, mighty God. We lift you up. Guthathaiya hwa-ini mwega, kiuga ni thengio ni kanya kangi watuhe ga guguthathaiya Murungu uri tha. Rekereria hinya na uhoti, rekereria roho waku, rekereria ministry ya araika aku atheru Ngai witu. Ndasarenda ngoro yakwa kuri we, ndasarenda ciĩga ciakwa ciothe kuri we, rũrĩmĩ rwakwa mĩromo ĩno Ngai wa matu-inĩ ona meciria. My God, I concentrate to your will. I keep quiet that you speak. I humble that you be increased, my God, in the name of Jesus Christ. Twi hamwe na mwĩroreria na mũthikĩrĩria Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ twenyihia tũkĩnyihĩria rĩtwa rĩaku inene, rĩtwa rĩaku itheru, tũkĩnyihĩria ũnene waku na ũthamaki waku Ngai wa matu-inĩ. Jehova we ũtũũraga Mũrungu ũrĩ tha, Mwathani wa muoyo, ithe witũ ũrĩ igũrũ mũno na kĩhoti wa maũndũ mothe. Ti-itherũ gũtirĩ na ũngĩ wagĩrĩire tawe. Nĩ ũtũhete mĩhũmũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũtũtindĩtie na thayũ waku, nĩ ũtũhete ũgitĩri waku, ũtũiguĩrĩire tha na ũgatwĩka oro wega, ũgatwĩkĩra hinya, ũgatũteithia Jehova kwaria, ũgekĩra kanua gaitũ mata, Jehova Ngai ũgatũmenyerera kuma ngoro thĩinĩ. Mũrungu ũrĩ tha ũtũhete meciria matheru. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, na ũndũ ũrĩa ũngĩtwĩcukĩra Mũrungu no ũtuoheire, tondũ nĩkĩo tũtwĩtĩkĩrĩtie tũkorwo tũrĩ muoyo, ndũtũninĩte Ngai. Wĩna mũbango mwega na ithuĩ, na niĩ hamwe na mwĩroreri na mũthikĩrĩria twanyiha harĩ we tũkiuga ngoro citũ twambararĩtie kũrĩ we, nacio ngoro citũ nĩ igwĩtĩkĩre, ngoro citũ nĩ ciĩtĩkĩre thauti yaku, ngoro citũ nĩ ciĩtĩkĩre Ngai witũ gũtwarana na mũbango waku we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Igũrũ na thĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa gũtĩĩo, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ mwagĩrĩru tawe, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ mũthingu tawe. Nĩwe ũtũũraga kuma mĩndĩ na mĩndĩ, wagĩrĩire Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We bless your name and give you praise. We bless your name and give you praise. We exalt and magnify your holy name. You are forever wonderful and merciful God, the King of glory and the Lord of lords, Rock of my salvation and Master of my life. You never fails, my bread of heaven. King of glory, feed me till I want no more. Feed the viewers till they want no more. My God, release your presence in this ministry. Hallowed be thy name. Ologocona rotugira mahinda mothe gukorwo wewe Ngai wa mwanya. You are God like no other. We bless your name tonight. We welcome you to speak to us, energize and empower us, rejuvenate us and transform us. Have your way, Jehovah. Have your way. Have your way now. Let your heaven open for us. Let your heaven open for us. Release your anointing, release your power, release your grace now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, touch somebody's heart, respond to somebody's heart, appreciate somebody's heart. In the name of Jesus Christ, let our spirits be connected to yours. Let us think as you will, to the glory of your name. Tuhemeshiria maku tugukuire Ngai, kinyanĩria wendo waku thĩinĩ witũ, tũteithie gũgũtĩĩa, tũteithie gũgũthathaiya. Jehova Ngai wendi waku ũkinyanĩre, ũtungata ũyũ ũkinyanĩrio nĩwe Mũrungu hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ũkĩrathima kĩrĩndĩ gĩaku, ũkĩrathima andũ aku, kũrĩa guothe thauti ĩno ĩrakinya, kũrĩa guothe mĩtambo ĩno ĩrakinya. Touch somebody, transform somebody, bring somebody nearer to you, elevate somebody, renew somebody's mind to the glory of your name. I bless your name. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũkumia, nĩndakwambararia na ndagũtũgĩria. Wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgooci Elohim, amũkĩra ngumo na ũgooci Adonai, amũkĩra ngumo na ũgooci Jehovah Jireh, Ebenezer, the mighty man of God, mighty in battle, gracious God, laughing Father, the rock of my salvation, master of my life. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya.
Ndaguthathaiya, ndaguthathaiya, ndaguthathaiya. Ndagucokeria ngatho, ndakwambararia na ndagutugiria. Gutiri ungi uhana tawe na gutikanagia onari. Jehova Ngai, tuguthoma kiugo giaku. Rekereria uguurio wa kiugo giki giaku, Ngai wa matu-ini. Rekereria uguurio wa kiugo giki. Hutia ngoro nyingi iria urenda gukinyira. Mwathani Ngai wa matu-ini, reke andu aku magukuhiriria. Jehova Ngai, let your divine visitation and revive the heart and the soul. Revive somebody today to the glory of your name. Bring somebody back to the track in Jesus' mighty name. Oh, concentrate somebody within your will and to your divine purpose in the name of Jesus Christ. We love you, we adore you, we praise you. And it is in Jesus' name we do pray and believe. Somebody shout amen. Popote ulipo, mshukuru Bwana, mwambie ni asante. Hata kama ni hivyo, mwambie ni asante. Kwa vyovyote vile, mwambie ni asante. Karibu sana tunapoendelea kulisikiza neno la Bwana kidogo tu, alafu tukaendelee na kumuthathaiya, kumwira tu ni wega. Ndia-ini kushaguthaathaiya no kuingira tuingiraga. We only cast our nets into the deep, into the deep and into the deep. And once we cast our nets to the deep, we are for sure we're gonna get a good number of fish in Jesus' mighty name. Hallelujah. Kiugo kia Ngai ni thiini wa Habakuku 2 na tuguthoma hau muraini wa 18 nginya wa 20 na ritwa riake Ngai rigocwo na ritugire. Maandiko ma Ngai ni Habakuku 2:18 nginya 20 na niguthoma. What prophet is in an idol when its maker has shaped it, a metal image, a teacher of lies? For the workman trusts in his own creation when he makes dumb idols. Woe to him who says to a wooden thing, awake, to a dumb stone, arise. Can this give revelation? Behold, it is overlaid with gold and silver, and there is no breath at all in it. But the Lord is in his holy temple. Let all the earth keep silence before him. Father, bless your word in Jesus' name. Amen. Amen. Mwirori na muthikiriria thiini wa mutaboyo hwa-ini wa umuthi twihaga guthathaiya Ngai uyu witu. Maandiko maratwira thiini wa Habakuku 2:18 nginya 20 ati muhianano ni taki, sanamu ni nini? In other word, falio ya thanamu niki, falio ya mihianano niki. In other word, falio ya Ngai ingiri niki, Ngai ingitiga Ngai wa Israeli, falio ya cio niki. Maandiko magathi na mbere na gutwira ati Ngai ici thondekagwo ni andu, na Ngai ici citiaragia, na Ngai ici citire mihumu. Faida ya cio ri niki? Mihianano eno faida ya cio niki? Bwana asifiwe. In other word, treda kwirwo citire na any value, citire na any value. Mundu no kuoya oyaga gicuma kana akoya kimuti agagicohia, agacoka agakigemia wega na marangi mathaka, agacoka agakiiga hau, agakira kimwira maundu, no gitingiaria, gitingimwira rucio rwake, gitingimwira agatuika ki. Bwana asifiwe. In other word, hwa-ini wa umuthi turonio how useless are other gods, turonio how useless are other things that we focus to. Indo ingi iria tutagagira attention itu, mari andu, ire mbeca, me mawira, me githomo, me the papers that you have. Maundu maria we utegagira attention nimo mararingithanio na Ngai icio ingi. No kerwo cihana meicohio, no kerio meicohio ingiguteithia naki, tondu gutire muoyo enaguo. Bwana asifiwe. Kiria giothe wina kio na kiria giothe utegemeaga gitire muoyo kinaguo na gitingiguteithia tiga gikihotithirio ni hinya wa uria ukiumbite. Bwana asifiwe. No maandiko makangenia tondu marathi na mbere na kuga atiriri ati mihianano iyo ndiri uguurio iheanaga, ndiri guidance iheanaga, haina mwelekezo, haiwezi ikakuelekeza, haiwezi ikakuambia wewe utakuwa nini kesho, haiwezi ikakuambia umepangiwa mpango gani, haiwezi ikakupeleka hata inchi moja. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus.
na mandiko makarekereria hau na gutwira atiriri indi Ngai witu uria wina mihumu indi Ngai witu uria uturaga muoyo no aikareire thiini wa nyumba yake ari hau na Biblia kauga atiriri reke andu othe makimutie reke andu othe magikiririe hau hariwe. In other words, surrender all to him, surrender all to him, surrender all to Elohim, because Elohim dahana Ngai cingi cia mico hiyo. Elohim ena mihumu na Elohim niwe ũraria ũhoro wa kĩambĩrĩria anyitĩte kĩrĩkĩro. Elohim niwe ũnyitĩrĩire mũtũrĩre waku. Gũtirĩ effort ya human being, gũtirĩ any philosophy ĩngĩgũtake anywhere. Ona mathomo maku matingĩgũtwara kũndũ, ona wĩra ũcio thiaga kũruta unless Elohim aingĩrĩre. We ndũngĩtũra muoyo tiga we aingĩrĩire. Kĩhiko gĩaku gĩtingĩtũra muoyo tiga we aingĩrĩire, tondũ we nĩ muoyo na heanaga muoyo. Ngai ingĩ ciothe itirĩ kĩndũ ikoragwo nakĩo kĩ muoyo, koguo citingĩgũtũria muoyo, itingĩtũria kĩoneki gĩaku kĩ muoyo, ona citingĩgĩkinyanĩria. Marĩko magatwĩra wĩnyihie harĩ Ngai ũcio, wĩnyihie harĩ we, mwĩhoke we wiki, surrender to him, tondũ we aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake, we arĩ thĩinĩ wa temple yake, agũcũthĩrĩirie na agwetereire, tondũ nĩwe wakũmbire na nĩwe wakũriricire. Maũndũ marĩa ũrona kana ũragerera we nĩoĩ, na we wiki nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa gũkũhe ũguũrio, nĩwe wĩna hinya na ũhoti wa gũgũtara. Maandĩko marauga giving revelation, mangĩ makauga giving guidance, Gĩthweri gĩkauga kuelekeza. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo tonight we hauri utekumaka nĩ maũndũ marĩa we ũthiĩrĩire kana ũkagera, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũgũthathaiya Ngai witũ tondũ nĩ Ngai wa revelation, nĩ Ngai ũheanaga guidance. Mũthenya wa ira tũramuonire a provider, na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũrona a provider wa guidance, a provider wa revelation. Anyitĩte kĩambĩrĩria gĩaku na hamwe na kĩrĩkĩro gĩaku, nĩoĩ mũico na nĩoĩ kĩambĩrĩria na nĩoĩ gatagatĩ gaka. Marĩa ũragerera na marĩa ũrona we nĩamoĩ, because he is a God of guidance. He will guide you, he will give you revelations of what you want to be, or what you are supposed to be, or what you want to achieve. He will give you a revelation. Kwa hivyo tuweze tukasimama jioni ya leo tukiwa kwa pamoja, tumuthathaiye na nyimbo tukimwiraga Jehovah God, you are God of my guidance, you are God of my revelation, you are the giver of revelation. Let us worship him as a giver of revelation. Let us worship our God as a giver of revelation. Let us bless his name because he guides us. He controls our steps. He controls our thinking. He controls our plans. The Bible says, surrender all your plans unto the Lord and he will act. He will perfect things because he is a faithful God. In Jesus' mighty name. Nĩ thengio Ngai hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Mũrungu. Ngai mũtheru, Ngai ũheanaga ũguũrio, Ngai ũheanaga mwerekezo, Ngai ũtũtongoragia, Ngai wathaga makinya maitũ, Ngai ũtwendete, Ngai ũmenyaga hĩndĩ ĩrĩa tũhithũkĩirwo nĩ thũ. The Bible says, when I am in difficulties and during the evil time, my God will keep me safe. He will keep me safe and he will raise me up upon the mountains in the name of Jesus Christ. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo nĩ tondũ wa menyereri waku, nĩ tondũ wa guidance yaku, nĩ tondũ wa wega waku. In the name of Jesus, in the name of Jesus, endelea kumwinua huyu Mungu. Mwĩre Ngai wa ũguũrio wakwa nĩ njetereire ũguũrio kũhetũkĩra mũbango ũrĩa ndĩ naguo wa mũtũrĩre wakwa, kũhetũkĩra maũndũ marĩa ndĩrabanga, kũhetũkĩra famĩlĩ yakwa, kũhetũkĩra mawĩra marĩa ndĩrerirĩria kũruta, kũhetũkĩra ũtungata ũrĩa ndĩrerirĩria gũgũtungata naguo. Nĩ ngwenda guidance yaku, nĩ ngwenda ũndongorie, guũrĩria nĩkĩ kĩ mbere yakwa, guũrĩria ũrĩa mbatie gwĩka,
guoreria Ngai wakwa nigetha ndikae gukwihia, guoreria Jehova Ngai, he guidance yaku. Project ino ndirenda gwika, project ino hariirie gwika, biashara ino hariirie gwika, kanitha uyu hariirie kuhingura. Oh my God, oh my Father, gihiko giki njerekeire kuingira thiini wakio, thiini wa relationship ino ndirenda kuingiria thiini wayo. My God and my Father, in my undertaking, King of glory of this life, I beg for your guidance, and I thank you because you are the giver of guidance. Reveal to me your will over this thing. Reveal to me, guoraneria Ngai wakwa, guoraneria nigetha njike wendo waku, ngiguthathaiya Ngai wa matu-ini, guoraneria ritwa riaku rirogocwo. Ndaguthathaiya, ndaguthathaiya, ndaguthathaiya ta Ngai uheanaga revelation, ndaguthathaiya ta Ngai uheanaga mwerekezo, ndaguthathaiya ta Ngai uheanaga guidance. Ndaguthathaiya, ndakwambararia na kuita mkuu, na kuita mwalimu, na kuita daktari wangu, na kuita my guide, na kuita baba yangu. Nielekeze, unitawale jioni ya leo na usiku wa leo katika jina la Yesu. Endelea kumuita kwa maneno yako, endelea kumuinua, thiĩ na mbere na kumuthathaiya na kumukumia na kumutia. Mugoce Ngai uyu nĩ Ngai mutheru na nĩ mwega, nĩ tondu atongoragia makinya maitu. Maandĩko makauga thĩinĩ wa Exodus ati Ngai witu athaga makinya maitu, atwathagira araika magatongoria makinya maitu nigetha tugakinyanira mubango-ini wake. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we serve a faithful God, we serve a faithful God. Thank you Jesus, thank you, thank you Jesus. Murangeri, we murangeri, we murangeri Ngai, mwite murangeri, mwite murangeri waku, mwite murangeri wa ngoro yaku, mwite murangeri wa muturire waku. Oh Jesus, mwaki wa nyumba. Thank you Jesus. Jakira, jakira, tokosia, jala.
Wow.
Thank you. Thank you, Ngai. Murangeri mwega. Thank you, Murangeri. Thank you, Mutongoria. Thank you, Muguoria. Thank you, Ngai wakwa. Thank you, Ngai wakwa Murangeri. Thank you, Ngai wakwa Mutongoria. Thank you, Ngai wakwa Muguorania ngoro-ini yakwa. Thank you, mwene hinya na uhoti. Thank you, Ngai my Ebenezer. Ndagutugiria na ndakwambararia. Ndakunenehia Jehova. Nakuita baba yangu. Ndagwita Ngai wakwa kihoti. Mwene riri na Mũrungu ũrĩ tha. Yesu Kristo mwana wa Mungu na kusifu. Yesu Kristo mwana wa Mungu na kusifu. Yesu Kristo mwana wa Mungu na kutukuza. Ndambararia rĩtwa rĩaku. Ndakwambararia we mũthari wa muoyo wakwa. Ndakwambararia we mũndongoria na mũnyonia njĩra. Ndakwambararia we mũhingũri maitho. Ndakwambararia we mũndeithia na roho waku mũtheru. Ndakwambararia hwa-ini wa ũmũthĩ na ndagũtũgĩria. Jehova Ngai wakwa ũĩ ngoro na ũkamĩthuthuria. Nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa ndĩũĩ Ngai wa matu-inĩ. Ninakuinua na ninakuhimidi baba yangu. Ninaliinua jina lako mfalme mwema. Hakika hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Jehova wewe kibirio na msaada wa karibu. Ngai ũhotaga na Ngai kĩhoti. Ngai wĩna mĩhũmũ na Ngai wĩ muoyo. Ngai ũihorereirwo nĩ ũũgĩ na hinya na ũmenyo. Ngai wakwa Ngai mũhonie na mũthondeki. Nĩndakwambararia we wiki ũtũũraga. Mũrungu ũthamakaga igũrũ na thĩ. Hinya wothe na ũhoti nĩ ciaku Ngai wakwa. Ndakwambararia Mũrungu ũrĩ tha. Ndakwambararia Mũrungu ũrĩ tha. Ndakwambararia Ngai wa matu-inĩ. Ndagutugiria mwene riri na hinya na uhoti. I lift up your name my God. I lift up your name my God. We uinamuraga uthio wakwa Ngai witu. We uinamuraga kiongo giakwa Ngai witu. We uconorithagia thu Ngai wa matu-ini. We udutaga giconoko-ini Ngai wa matu-ini. We udutaga mathina-ini Ngai wa matu-ini. We udutaga kigiriko-ini Ngai wa matu-ini. We uhonagia Ngai wa matu-ini. We unyendete Ngai wa matu-ini. We utheragia ngoro ĩno Ngai wa matu-ini. We utongoragia makinya makwa Ngai wa matu-ini. We unyendete Ngai wa matu-ini. Jehova mũrĩithi ũrĩa mwega. Jehova mwarimu ũrĩa mwega. Jehova ndagĩtarĩ ũrĩa mwega. Jehova Ngai mũgitĩri. Ngo yakwa na rĩũrĩro rĩakwa. Hinya wakwa na ũteithio wakwa. Ndambararia rĩtwa rĩaku itheru. Ndagũtĩa ndagũkumia Ngai wa matu-ini. Thengio nĩ mũthenya mwega. Thengio nĩ mĩhũmũ Ngai wakwa. Thengio nĩ ũtheri Jehova. Thengio nĩ matũ marĩa maiguaga. Thengio nĩ ũmenyereri wa ciĩga ciakwa. Thengio nĩ wendo waku mũnene. Ninalinua jina lako Bwana. Ninalinua jina lako Bwana. Ninalinua jina lako mfalme. Mungu wa mbinguni na kibirio. Msanda wa karibu Bwana usiyeshindwa. Ngai ũtahotagwo Ngai mũnene. Ngai ũguũranagĩria. Ngai ũmenyithagia ũrĩa batie gwĩka. Ngai ũndeithagia kuga ca. Ngai ũndeithagia gũthiĩ na njĩra iria nũngĩrĩru. Ngai waragĩria roho wakwa. Ngai waragĩria ngoro yakwa. Ngai ũhatũraga ũhatĩka-inĩ. Ngai ũndutaga gĩturenge-inĩ kĩa mũtegi. Ngai wakwa mũnjohori. Ũhithaga ndikonwo nĩ ago na aragũri. Ũhithaga ndikaingĩre mĩtego-inĩ ya tegi. Ũnyitaga magũrũ makwa ũkamatongoria. O njĩra-inĩ iria cierekereire. O njĩra-inĩ iria ciĩna baida. O njĩra-inĩ iria ikinyanĩrĩte. Ũtungati-inĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũkumia na ndagũtĩĩa. Ndagũthathaiya na ndakwambararia. Ndauga wĩ Ngai mũnene na kĩhoti. Ndauga wĩ Ebenezer wĩ Jehova Jireh. We wĩ rĩũrĩro na wĩ ũteithio. Hinya ũrĩa mũnene mũno. Hinya ũrĩa mũnene wa kwĩhokwo. Hinya ũrĩa mũnene wa gũtĩo. Hinya ũrĩa mũnene ũheanaga ũhotani. Wewe ni Mungu wangu na baba yangu. Ũngitagĩra mahũra-inĩ mothe. Ũndutaga gĩturenge-inĩ kĩa mũtegi. Ũngitagĩra tango yakwa Ngai witũ. Ngagũtĩĩa ngagũkumia. Mũteithia wakwa mũnjĩkĩri hinya. Ngwĩtaga ũkanjigua Ngai witũ. Ngũkayagĩra mwathani ũkanjigua Jehova. Ũinamagĩrĩra ũkanjoya Jehova. Ũndutaga mĩhĩndo-inĩ ya gĩkuũ Ngai. Ũndagũragĩra mĩtego ĩrĩa ndegagĩrwo mũthenya. Ũndigithũraga mwathani.
kuria mena Kristo. My God and my Daddy, oduagagira Jehova minyororo na mihindo ya my bloodline ni tondu wa wendo waku Ngai wakwa, na nie ngagutia ngagukumia ngaguthathaia utuko wa umuthi, ngakwambararia ngigwitaga Jehova Jireh, ngakwambararia ngigwitaga Ebeneza, ngakwambararia ngigwitaga Elohim. Wewe ni Mekadikem God, wewe ni Mungu asiyeshindwa, jemedari wa vita na mfalme wa wafalme. Umenisamehe dhambi na makosa, unanipenda ukaniweka hai, nami nalisifu jina lako. Ninakuinua wewe usiyeshindwa, mfalme mwema na mtakatifu. Ndagweta mutheru mutheru, ndakuinamirira ngegwitaga mutheru, nginyitanira na araika aku matu-ini aria matururaga thũmbĩ ciao tuko na muthenya, mathaa mothe na ndagĩka yothe. Ngai wa matu-ini magĩgwĩtaga mutheru, magĩgwĩtaga mutheru, tondu wewe mutheru, tondu wewe mwĩhokeku, tondu wewe Ngai wa irĩkanĩro, ũhingagia irĩkanĩro, ũhingagia ciĩranĩro, ũtũtegagĩra matũ maku. Ngai witũ tũtingĩkũringithania. Ngai ingĩ nĩ cia mĩicũhio, Ngai ingĩ nĩ cia mbaũ, Ngai ingĩ nĩ cia cuma, mĩhianano nĩ taki. Gũtirĩ kĩndũ gĩngĩtũhe, gũtirĩ kĩndũ gĩngĩtũteithia nakĩo. Agonaragũri matingĩtũteithia, Illuminati matingĩtũteithia, matingĩtũteithia, Freemason matingĩtũteithia, devil worship matingĩtũteithia. Nowe Ngai wiki nĩwe wĩ muoyo, we wiki nĩwe ũheanaga mĩhũmũ ya muoyo, we wiki nĩwe ũtũmaga tũtũre, nĩwe ũriũkagia kĩrĩa gĩkuĩte thĩinĩ witũ. Nĩwe Ngai tũragũthaitha, nĩwe Ngai tũragũthathaia, nĩwe Ngai tũragũtũgĩria, nĩwe Ngai tũrakwambararia. Ngai we warĩ na Ibrahimu, Ngai we warĩ na Jacob, Ngai we warĩ na Isaka, Ngai we warĩ na Zerubabel, Ngai we warĩ na Habakuku, ũkĩmwarĩria ũkĩmwĩra Ngai ingĩ nĩ cia mĩhianano na itirĩ kĩndũ cingĩteithia nakĩo, no mũcongo ũcongetwo nĩ mũndũ, na nĩ tũĩ mũndũ nĩ arĩ limiti ciake, nĩ tũĩ mũndũ nĩ arĩ mũico wake. Nowe Ngai ndũrĩ na mũico waku. Twanehoka andũ, twanehoka indo, twanehoka gonaragũri, twanathiĩ Jehova itindo-inĩ iria itarĩ nginyanĩru. My God and my Father, hĩndĩ tũtirĩ twateithĩka na tũtingĩteithĩka, gũtirĩ ũngĩteithĩkĩra kũu kwa mũcukani. Hĩndĩ we Ngai witũ wĩna ũteithio witũ. You have the final say, you have the final say. I tell you, you have my final say. Ndakwĩra Jehova Ngai we nĩwe wĩna kiugo gĩakwa kĩa mũico, nĩwe mũndeithia na mũmenyereri, na niĩ ngagwĩta Ngai mũnene, ngagwĩta my Father, ngagwĩta my good shepherd, ngagwĩta my refuge, ngagwĩta my God who reveals secrets to me. My God, my Father, we ũguũragĩria thiri iria hitheru mũno, wambũranagia nyambo iria nyambĩirwo, mĩtego yothe ũkamĩtegũrania. My God and my Father, ũthũkangagia weapon ciothe cia thũ, ũhũthĩraga mĩhũmũ yaku Ngai, ũkahũthĩra guoko gwaku na kĩara gĩaku. Jehova Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakwĩnyihĩra, ndagũthaitha, ndakũgoca, ndakwambararia. Gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ona gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa, gũtirĩ ũngĩ wa kũgocwo na gũkumio. Nĩwe ndĩrambararia Ngai wa igũrũ, ambararia Ngai ũyũ, ambararia Ngai ũyũ, goca Ngai ũyũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũmũthathaie na ũmwambararie, ũmũtĩe Jehova Ngai akũhete mĩhũmũ na agatũma ũkorwo muoyo, kuona atĩ ndũkuĩte kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, kuona atĩ wĩ muoyo kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Gũtiramakania mehia na mahĩtia, gũtiramakania gũcererwo, gũtiramakania kũhingĩrĩrio, gũtiramakania maũndũ maigana irĩma. Ũteithio waku no ũwonire harĩ Ngai ũyũ, Ngai ũyũ wa Isiraeli mwene mĩhũmũ, Ngai ũyũ ũguũranagia maũndũ, Ngai ũyũ ũheanaga guidance, Ngai ũyũ ũheanaga directives. Nĩ agũkũheherera, nĩ agũkũheherera, o ta ũrĩa Isaia 30 yugĩte atĩ Ngai ũyũ nĩ agũkwarĩria, nĩ agũkwĩra njĩra nĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũrigĩtwo njĩra nĩ ĩrĩkũ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũrigĩtwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ, ũngĩkamwĩta Ngai ũyũ atĩ nĩ agoka kũheherere na mũgambo wake akwĩre njĩra ĩno. Ngai witũ arokwĩra njĩra nĩ ĩrĩkũ, Ngai witũ arokwĩra njĩra nĩ ĩrĩkũ, Ngai witũ arokwĩra njĩra ya ihonokerio rĩaku nĩ ĩrĩkũ, Ngai witũ arokwĩra njĩra ya gũteithĩkĩra nĩ ĩrĩkũ, Ngai witũ arokwĩra njĩra yaku ya kĩrathimo nĩ ĩrĩkũ. Ngai ũyũ nĩ aragia
Oh my God, my Father, we bless your name together. We bless your name together. We worship you together. We place you together. We exalt you together. Tukikwambia ni asante, ni asante, ni asante, ni asante. Thank you, Jesus. Somebody thank you, Jesus. Somebody thank you, Jesus. Somebody thank you, Jesus. Somebody thank you, Elohim. Thank you, Ebenezer. Thank you, Jehovah Jireh. Thank you, King of Glory. Thank you, Rock of Ages. Thank you, Master of our life. Thank you, Horn of our salvation. Thank you, we thank you, we thank you. Wewe utheri witũ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, wĩ Ngai mũtugi na wa ma, mũtheru mũtheru twakoinamĩrĩra, twagũtĩa Ngai, mwene mĩhũmũ ĩno, mwene ũteithio witũ. We bless your name. Somebody endelea kumtukuza Bwana. Endelea kumuinua Bwana ukiwa popote ulipo. Endelea na kumuita Mungu wako. Thiĩ na mbere na kumwĩta Ngai mũteithia. Thiĩ na mbere na kumwĩta Ngai mũnangĩri. Ũrakĩire ngoro yako ũkanginyia hau nginyĩte. Na nowe ũgũthiĩ na mbere na kũnangĩra. Ũrangĩire kĩgongona gitũ gĩa Theophilus. Na nowe ũgũthiĩ na mbere na gũkĩrangĩra. Ũrangĩire atungatia wĩra waku Ngai. Na nowe ũgũthiĩ na mbere Ngai. Twakwĩhokera, twakwĩhokera, twakwĩhokera. Wĩra ũyũ wambĩrĩirie nĩwe mũrĩkia. We thank you, Jehovah. We thank you. Thank you. Haufananishwi baba yangu. Haufananishwi. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Haufananishwi na nini? Haufananishwi na nini? Na kitu kingine. Wewe ni Mungu.
na kitu kingine
mwanadamu hawezi samehe, hafananishi na kitu kingine, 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 hafananishi na kitu kingine. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Hafananishi na kitu kingine. Thank you, Jesus. Thank you. Twagutia, twagukumia, twagutugiria, we uikarire giti giaku kia unene matu-ini, Ngai witu, Baba witu, hinya witu, Ngo itu, we riuriro ritu, mwene muoyo, mutumenyereri, mutukinyithia mahinda maya, watutindia Ngai, watuhitha, watumenyerera, watugitira Ngai, no tukuwa umuthi, no tubatairio ni hinya waku, no tubatairio ni wega ucio waku, no tubatairio ni utugi ucio waku, no tubatairio ni kumenyererwo niwe, no tugubataira tugagweterera. We wi Ngai, gutire hindi tugakuigania, gutire hindi Jehova Ngai tugakuigania. Ngai witu, wega waku Ngai, unene waku no karu ni cituigaine Ngai, ritwa riaku rirogocwo. Thank you ni muthenya uyu, thank you ni mahinda maya, thank you ni gutwihokera mihumu, thank you ni gutwihokera kiugo giaku, thank you ni gutwihokera rugoco rwaku, thank you ni gutwihokera guthathaiya gwaku. Ni twagucokeria ngatho, ndagukumia na ndagutugiria, nie ngobo yaku ndagutugiria, nie David Mwai ndagutugiria. Ndauga ni thank you ni tondu wa presence yaku, ni thank you ni kanya kau na ihinda riu warikia gutuhe, ritwa riaku rirogocwo. Thank you tondu ni warathima mwiroreri na muthikiriria, ni wa murathima, ni wa mwiko maundu mega na mautugi, tondu we wi Ngai mwega. Thank you Jehova ni uhonio, thank you ni thayo, thank you ni wega waku, thank you ni kirathimo giaku, thank you Jehova ni kuohora wohora andu aku, ritwa riaku Ngai rirogocwo. Ndamathiriria thayo, ndamathiriria gikeno, ndamathiriria guguthathaiya na gukwenda mahinda mothe. We Ngai uturaga na uthamakaga mahinda mothe, urotoro kumagio na irinde ciothe cia thi, ritwa riaku rirogocwo. We thank you, we honor you, we thank you, we praise and exalt your holy name, for you are God. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen, and amen. Thank you, Jesus. Pasua
muno mwiroreri wa Theophilus TV na muthikiriria wa Theophilus FM ni tondu wa kahinda kau twakorwo hamwe nawe tugithathaiya Ngai na tukimwambararia tukimwenyihiria na ni njui ni warathimwo ni waigua presence ya Ngai ni waigua Ngai ni akuhuthira na njira ya mwanya ni waigua ni wegwatira irathimo uria uma tiguo ni njui tiguo hana ndagika-ini ino ngagosha Ngai ngambararia Ngai na nganenehia Ngai muno hwa-ini wa umuthi njitagwo Lea Nyambura ndi muhonoku Kristo wa Ngai niamenyereire tuma hamwe na Pastor Mwai thiini wa intercessory na nowe pastor witu wa Ndia-Ini kushia Guthathaiya ni tuma na Shiro ariwe soloist witu tuma na Peter ari mwana wa keyboard na backup na ni tuma na our camera person ariwe Moas na ni tuma na our producer John Kush Ngai wa moyo murathime na mwike maundu mega ngenda kumuririkania muthenya wa Sunday tuna worship experience guku githorogia 44 iria kanjiriria kuma mathaa-ini ma hwa-ini thaa 8 nginya haria Ngai agatukinyiriria ngamunyita ugenyunyu mukuraihu mwigukuhi makanitha mothe ma Theophilus na makanitha mothe mahunjagio Ngai mutura muoyo tukamunyita ugeni muno na tukamwira muke mundu iturure hari Ngai wake agie na worship ya direct kuma hari we hari Ngai na iturure kwi Ngai muthenya ucio wa Sunday tukona kanya kega muno kawe kiumbe kwaria na Ngai waku hatari na interference koguo ndamunyita ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai agithii na mbere kumumenyerera agithii na mbere kumugitira tuonane muthenya wa Monday muthenya wa Tuesday muthenya wa Tuesday Ndia-Ini kushia Guthathaiya Ngai wa mwe amumenyerere weekend ino na amuhithe na mathagu make amugitigire na amurithie kuria kwinya kinduru in Jesus name amen amen and amen. Meshia makwa bematheru todo wiki wangereire Jehova Ngai gutire tawe gowasha Ngai gorakenete Meshia makwa bematheru